Either nganda ĩyo nĩ ngati biũ kana he kĩgerio arekithie mũirĩtu ũyũ, one kana nĩ mũirĩtu ũngĩhota kũmanage mũtũrĩre, ũngĩhota kũ live na minimal, tondũ thikũ ici nĩ kũgĩte ũndũ mũritũ mũno. Ũkona o mũndũ arendwo nĩ tondũ wa mbia. Koguo no korwo nganda ĩno nĩ ĩrĩ kanyamũ ĩkarora ĩkona atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ nĩguo menyeka anyendete nĩ ũndũ wa indo kana nĩ ũndũ niĩ rĩ, akona gĩa test ũndũ. Rĩu koguo no njuge atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ no ũkorwo ũbataire ũrore number one mũtũrĩre wake mwenyewe rĩ, aikarĩte atĩa, tondũ angĩkorwo nĩ aigĩte wega rĩ, nĩ kũmaanisha ũcio ti mũndũ ngati, tondũ andũ ngati ona matigũragĩra cati. Ona wenyewe. Ĩ, ona wenyewe. Ona mathiĩ mũkawa manyuaga o turungi ĩyo. Koguo nĩ possible mwena ũcio ũmwe. Wa kerĩ rĩ, there is also possibility nĩ ngati, na rĩu angĩkorwo mũndũ ta ũcio nĩ arega nginya gũthiĩ kũgũra, no menya date kwanja, a basic date rĩ, ti mũirĩtu ũbataire gũkorwo akĩgũra ranji kana ona cai. Ũcio nĩ mwanake, tondũ mũthuri nĩwe wĩtĩtwo provider thĩinĩ wa mũciĩ. Koguo angĩkorwo ngara ndĩraruta kanyamũ rĩ, haha njuge wahota gũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩhiko gĩgakũrehere thĩna. Ũkaigua nĩ ũrĩa ũretia mbia, ũkaigua ona nĩ ũrarumwo kana ũkarĩrio ũru. Koguo nguga ũthime maũndũ merĩ, ũrore mũtũrĩre wake, wone kana nĩ generous kũrĩ andũ angĩ. Angĩkorwo nĩguo ũrĩmenye nĩ gũthimwo. Angĩkorwo warora mũtũrĩre ũkona nake nĩ ngati kũrĩ we mwene rĩ, then hau wahota gũkorwo na challenge in the future. Yes. Tondũ rĩu mũtinde na mũirĩtu atĩ nĩ ndĩti na ndũkũgũra ranji, nĩ ciugo irĩkũ icio ũramũhe mũhũtu? Ah. Ũmũtwarage Uhuru Park. Atĩ mũtinde mũgo one Ona nĩ kũrĩ na generation Irio. Ngona gatonye anake mamenyerete kũigwo nĩ atumia. Okay, yeah, sure. Na ũkona he amwe megũ expect atĩ rĩu tondũ nĩ amenya onake wĩra nĩ ekũruta kanyamũ. Nĩ wega mũthome amenye nĩ we ũ, tondũ njugaga mũndũrũme onakorwo na kanyamũ kanini mũndũ agayanaga nako. Nake mũtumia kĩrĩa nakĩo angĩmenya mũndũ biũ biũ ndarĩ rĩ, nĩ akĩruta onake agakĩgũra. Ĩ, tondũ no wega ningĩ tũmenye, tondũ angĩkorwo hihi completely ndarĩ, karia kau gatairwo nĩ ka ngima, hihi arĩa ngima na iria sapa. Gacai ndũngĩtatĩria. Box. Ka box nĩ kamaria 12 na hihi nĩ mweri 10 na kinya mweri 30 kau nĩko arĩrĩa na ngima, no njuge ũcio nĩ ngati. Niĩ ndĩ mũirĩtu ingĩamĩkururirie ndĩmĩige haha magũrũ-inĩ na ndiarie ũhoro wayo, nyuage turungi ndĩmĩrorete. Angĩkorwo anyuĩte iria maria merĩ akue. Wĩigua ũrĩa kũ-react. Ĩni. Ĩĩ. Enda kũharagana haragana ekũnyitaga gwake njĩke ko ndangĩ cai. Nganda ĩrahitha nginya iria rungu. No nĩ turungi ndũtũire ũheanagwo ũguo warĩ na ndimũ Kwanja wa kana warĩ macani. plain kana arĩ korwo nĩ Ũcio nĩ wĩhithĩte. Koko nĩ ĩkĩrĩ njege ngai. Koko nĩ nyuĩkaga, no reke Macani. tũkiuge atĩrĩrĩ, oguo Pastor Julius amwĩra rĩ, nĩ athome na nĩ athime. Ĩĩ. Akĩingĩrie gĩturenge-inĩ. Ĩĩ. Mũthee wakwa ndathekaga e nyũmba, akoragwo ethikĩrĩte ta mũndũ wĩna mathiko. Rĩu oima no okay, reke oime nja athekaga akagwa thĩ. Tũrathire nake ũhiki last week, atheka mũno mũno. Tũrathire nake ũhiki last week. We ona ndietĩkagia kwaria kũu guothe, gũkena kũrũra, twacoka mũciĩ ona no uge acoka mũciĩ arwara. Hihi ũyũ no korwo nĩ wendo aninire? Niĩ njugaga atĩrĩ, bwana gatonye, mũthuri wothe ahikaga nĩ ũndũ wa kwetha kĩndũ gĩgwĩtwo nĩ ta gĩtara, a nest, eh? Etha nyũmba yake ĩtige gũtuĩka house, ĩtuĩke ya family. Ĩ rĩu koguo ingiuga atĩrĩrĩ, we wĩ mũtumia rĩ, he handũ ũkwendwo ona wongerere kĩo, wende gũthoma mũndũ ũyũ, ũmenye nĩkĩ kĩmũkenagia. Nĩ wanyita nĩkĩ kĩmũkenagia? Tondũ nĩ kuga nĩ ona acio aratheka nao ti atĩ nĩ wendo enaguo nao, no ningĩ he kaũndũ kamũkenagia na he kaũndũ kamũtunyaga thayũ oka nyũmba ĩno. Ta wĩikarie wĩ wiki, wĩke homework, wĩyũrie atĩrĩ, nĩkĩ kĩmũtunyaga thayũ oka nyũmba ĩno? Kahihi ndĩmwĩraga atĩa? Kana hihi he maũndũ tũtarĩ twaria ndamũrakaririe namo? Coke wĩyũrie nĩkĩ kĩmũkenagia gacangararĩka, nĩguo no wanjie kũmũthoma. Mũthuri, njuga athuri ti aritũ mũno, no mangĩenda no maritũhe, no mũtumia mũgĩ nĩ ahotaga kũmenya ngoro ya mũthuri wake. Ĩĩ. Koguo ũyũ akorwo he kaũndũ gatakinyanĩire nyũmba. Ĩ, kana hihi athiĩ agakora nyũmba ĩna gĩko akaboeka, kana agakora hihi madaipa kũu. Nĩ wega ona ũmũrie. Ũmũrithe wa ng'ania nĩkĩ ũngĩenda ngwĩkĩre nĩguo iganĩre. Hihi he maũndũ oka amona ũguo ngoro ĩkagwa. However, ti gũkiuga atĩ mũthuri agĩthuthĩrwo akene, onake nĩ eyarie nĩguo ahote gũkena. Kana akua akome. Cuka nĩ ũgũtuĩka. Nĩ mũnene, reke tũkiuge atĩrĩrĩ, reke onake mũthuri eyarie, no we wĩ mũtumia rĩ, matha ngoro ya mũndũ ũyũ. Still hena possibility mũndũ akorwo aiguaga rĩngĩ wendo, maybe ona ti ũndũ mũtumia ekaga, rĩngĩ nĩ wendo ũgĩtingiarĩte oro ũguo. Wendo wathira andũ aiguo matiga gũtheka. No andũ mathekaga na mũndũ ũtendete tondũ nĩ funny. No ko rĩ, no ko mũtumia ũyũ rĩ nĩ very formal mũciĩ. Nĩ he andũ arĩa ũkoraga makĩhota no ko wauga kiugo rĩ, agũ correct. Nona mũthuri ũngĩtinda ũkĩmũ criticize hĩndĩ ciothe, kana gũtinda ũkĩmũ suspect, ũkamwĩraga maũndũ maingĩ, mũndũ ũcio rĩ egũthiĩ akire, tondũ nĩ amenya atĩrĩ, ndaria kiugo nĩkĩ arakaria mũtumia ũyũ. Koguo rĩ, handũ ha gũtinda ngĩaria rĩ, kĩngire. Kĩndĩhorere. So no akorwo hena possibility, no at the same time rĩ, no ũkorwo nomenya he kĩmwe, kĩndũ kĩmwe gĩninaga ihiko nyingĩ mũno rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo boredom. Ũkora mũndũ nĩ amboekire nĩ kĩhiko, gũtirĩ na change. Mũrĩaga the same, routine, mũnyuaga the same, mwaragia the maũndũ the same. Rĩu mũndũ ũcio akorwo ndarĩ na excitement wa thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Koguo nĩ inyuĩ mũgũ create excitement thĩinĩ wa mũciĩ wanyu. Yes. Kwanja kauga mũndũ gũtuĩka head mistress gwaku mũciĩ rĩu ti kega. Ngĩhikania na mũthuri wakwa, niĩ nĩ ndoĩ nĩ anyuaga bangi. Arĩ kanga na ngĩciria hihi ngĩmũruta kũu ndĩmũigĩre wĩra mwegega no atige bangi. Ndeciragia rĩu eciragia aranyua bangi nĩ nĩ ũndũ wa peer pressure. Ndamũruta barabara nĩ ndamũigĩire wĩra wa cirio na akĩruta wĩra wega, no bangi nayo akĩongerera. Ndĩmũtwarĩte nginya kũrĩ ataramu, agatiga mweri agacokerera. Rĩu ona wĩra nĩ aremirwo nĩ tondũ anyuaga bangi akaririma ta kĩana. Nĩ mwanake ũngĩ ndĩrandĩkire wĩra-inĩ, gũtirĩ ũndũ rĩu aramenya. Ngaigua niĩ rĩu kaĩ ngĩkiuma ngĩthiĩ, tondũ rĩ SMS ĩno yuma ndaihu, nĩ egũtarĩirie nginya marathire mathiko. Ũyũ na anga andũ magĩtwa family, anga kĩ arĩ mũgũnda akĩnyua bangi. Yaani nĩ mũndũ Rĩu ũyũ akĩmenya deeply addicted. Ũyũ mũtumia akĩmenya ũcio nĩ bangi aranyua, no tondũ ndigũkĩra andũ aitũ thĩna wakwa rĩ, ĩĩ, agĩkĩmenya ũrĩa gwĩka. Nyuma message ndaihu, yes. Njuge atĩrĩrĩ, nĩ wamenya he kĩndũ gĩtagwo reward system. Wahikĩra mũndũ ũranyua bangi, koguo hĩndĩ ĩrĩa wetĩkĩra kũhikĩra mũndũ ũcio ũranyua bangi rĩ, wahikĩra mũndũ nĩ ta wa approve mũtugo ũcio wake wa kũnyua bangi. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio oka aingĩra mũciĩ rĩ, akamenya atĩ we nĩ woĩ nĩ nyuaga bangi, mũndũ ũcio handũ ha kũ reduce nĩ kuongerera kuongerera. No ko waigire atĩrĩrĩ, ndigũkũhikĩra nginya ũtige bangi ĩno, mũndũ ũcio nĩ kũ reduce angĩra reduce. Koguo njuge atĩrĩ, thĩna wa no wanjĩrĩirio nawe, we nĩwe wamĩkire the wrong decision. Nĩ ta mwana ehie ũcoke ũmũhe thwiti. Rĩu in fact wa mũri wa andũ amwe atĩrĩrĩ, wehia rĩ, noguo ũrĩheagwo thwiti nyingĩ. Koguo we nĩ kũ reward wa rewardire mũthuri ũyũ, na rĩu kũmũtiga rĩ, ũratiga mũndũ already wa ũsupportete. Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, haha nĩ kahinda ga gũturia maru, ũkĩhoe wĩre Ngai atĩrĩrĩ, ngarũrĩra mũndũ ũyũ, tondũ nĩma mũndũ ũyũ arora rĩ, nĩ hinya mũno kũmũcenjia, tondũ ũrarigwo atĩrĩrĩ, ũranjĩra ndige kĩndũ woĩ nĩ ndekaga. Yeah, sure. Na nĩguo andũ aingĩ mekaga, ũkona atĩrĩ, mũirĩtu atĩ arora akaiga, kana mwanake akarora mũirĩtu akaiga atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũyũ ndamũhikia rĩ, nĩ agatiga mũtugo mũru ekaga. In fact nĩ mũtugo ũcio nĩ kuongereka kuongerereka. Kana ũkora mũndũ ũnyuaga ũkaiga atĩrĩrĩ, kendie kende mũrute baraĩ mũtaroĩ, ndĩmũige mũciĩ atige kũnyua. Mũndũ ũcio in fact rĩu nĩ hĩndĩ wamwongerera energy. Nĩ anini mũno macenjagia. Koguo okorwo he mũirĩtu enda kũhikania rĩ, kana kũhika rĩ, nĩ ambe arore maũndũ macio. Ũyũ rĩ, niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, either ũthiĩ na mbere na kũgeria, We, na nĩ wĩra mũritũ. Mũritũ, no igua nginya nĩrakĩgĩrwo cirio. Ĩĩ, no he handũ ũngĩkinya uge atĩrĩrĩ, Ahota gũkora ndengũ ciurunjĩtwo nja. Ĩĩ, kana ũkore rĩu Nĩ kĩndũ agĩcinyua. Kana agĩcinyua. Ĩĩ, agĩagia gũcicina ituĩke bangi. Rĩu challenge haha wĩna mũndũ mũrwaru, because these are sickness. So wendo ndũcenjagia mũndũ, tondũ rĩu mũirĩtu ũyũ ecirĩtie atĩrĩrĩ, ecirĩtie ingĩmuonia wendo na ndĩmuonie there's an alternative na wendo, ndĩmũcokanĩrĩrie kahora, maybe ahota gũcenjia. Nĩ mbona Gatonye ndanyuaga bangi tondũ arĩ matatũ-inĩ, tondũ nĩ andũ aingĩ mũno. Yeah, sure. Me matatũ-inĩ very sober. Aingĩ aingĩ, ona percentage ĩrĩa nene. Nĩ kũrĩ makanga percentage nene ona matarĩ mahutania na bangi na matereba. Mũtumia ũyũ ngwĩciria nĩ kwenda endire mũndũ ũyũ. Nĩ wendo. Na nĩ mũtumia ekwenda mũndũ nĩ amwenda o ũguo atariĩ. Ngwĩciria agĩcoka kũ realize ona tondũ ndĩkĩmwendete rĩ, hena thĩna ũkĩrĩte wendo ũyũ. Rĩu ingiuga atĩrĩrĩ, nĩ wega ũmenye ũyũ nĩ mũrigo wĩigĩrĩire ũkĩmenyaga na wĩigĩrĩire na wendo, koguo wendo ũcio nĩ ũmũkue kinya mũico. Ĩ rĩu ekũmũkua ũguo atariĩ kinya hĩndĩ ĩrĩa agagĩcenjia kana rĩu agĩikare gũikara, tondũ o ũguo twerwo rĩ, mũndũ ũyũ bangi aragũra na mbia cia matatũ, rĩu mũndũ ũyũ bangi agũra mbeca cia cereal shop. Rĩu nona rĩu ndakĩrĩ na thĩna. Namba 2 rĩ, ndarĩ na bata na gũtinda agĩthũkũma ainũkie mbia, tondũ mũtumia ũyũ nĩ amuonire o mũthenya wa mbere mũno mũno, ti mbia ndĩrakũigĩra nĩguo ũcenjie. I can manage you. Koguo ngwĩciria maũndũ maingĩ nĩ magĩrĩirwo gũcenjia. Ambere mũthuri ũyũ kuma ũmũthĩ ũyũ nĩwe ũrĩthũkũmaga mbeca cia rent. Namba 2 rĩu to hihi makĩna kana nĩwe ũrĩrĩhaga school fees. Mũndũ wa bangi. Kĩnduku nĩ gĩkũhwa. Mũndũ wa bangi nĩ agũthũkũmaga. Nĩ bangi ti kũgũrũka. Bangi? Ndigwĩciria nĩ agũrũkĩte. Ũrekĩte nĩ akinyĩte addiction. Ũrĩa gwĩka nĩ amũhe responsibility na mbeca icio. Na gwakinya mũthenya wa gũthiĩ gwakuo na mwana thukuru akerwo nĩ ũrathiĩ na ndũgũthiĩ wĩ mũrĩu. Na njuge tiga thabarĩ kahũthũ, no ũngĩgĩtĩkia Ngai nĩ ahũthagia maũndũ. For sure, yeah. Thank you. Tũgũtithia bangi nĩ gwĩthagwĩthagio nĩ iria, tondũ njiguaga iria nĩ detox tosha. Akĩmũheaga iria atanagĩthiĩ gwa cirio. Atĩrĩrĩ, ngwĩciria tũngiuga iria rĩthũkagia kĩa gĩthiaga nda. Nĩ neutralizaga. No rĩu nona bangi ĩthiaga right into the blood system and into the brain. Oh, yeah. Rĩu no he meca ingĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ ma neutralizer, no rĩu icio nĩ meca ingĩ. Sawa. Tũgũthiĩ na mbere, thank you, na ũtwandĩkĩre SMS namba itũ oro rĩngĩ nĩ 20015. Twĩna Pastor Jane na Pastor Julius ngũhe rĩu ndeto ĩgiĩ Super 5. Super 5 nĩ ĩcokete na ĩgoka na mũrurumo, na nĩ ũrĩa gũikaraga gũkũ gwa Super 5. Mbere mbere mekaga ndũrũ thutha wa ndagĩka 10, na wathaka Super 5 we wahota gũkorwo wĩ mũhotani, thutha wa ndagĩka 10 wahota gũkorwo wĩ mũhotani wa ciringi 200,000. Wathaka Super 5 ũkoragwo wĩna mĩeke ĩna ya kwĩhotana. Ndeto njega nĩ atĩ ũngĩthaka Super 5 mũthenya wa ũmũthĩ wage kũhotana, nĩ ũgũcoka gũikio ndũrũ ya mũthenya ũyũ ũngĩ ũrũmĩrĩire. Ĩyo nĩ ndũrũ harĩa magĩkoragwo nĩ ya mũthenya mũgima, harĩa makoragwo na ndũrũ, na ningĩ namba ici ũrekĩrĩte taira cingĩcoka kuma ndũrũ-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ, we o rĩngĩ no ũhũrĩrwo ningĩ maita 100. Gũthaka Super 5 ũthiaga harĩa ha M-Pesa ũgekĩra 299555, 299555 account name, ũgekĩra namba icio ithano ciaku cia mũnyaka, ũkarũmania na kiugo kameme. Ũthakaga na ciringi kuma 20 nginyagia ciringi 1000. Haya, tũcokererie ciũria-inĩ iria twĩ nacio na Pastor Jane na Pastor Julius, na tũtarathia tũkwamba gũcokia kĩũria gĩkĩ. My wife aroiga nĩ etĩtwo nĩ mwarĩ wa nyina USA, na aroiga nĩ egũthiĩ tondũ nĩ ekuona wĩra. Gũtirĩ kĩndũ twagaga ona tũtarĩ na maũndũ manene. Niĩ mbeca nĩ ndĩmũheaga o ũrĩa ingĩhota, ona atarĩ wĩra niĩ no njuge e comfortable. No we aroiga ona kũrĩ o ũguo nĩ athomete na gĩthomo gĩake ndegwĩtĩkĩra kĩũrĩre thĩ. Aroiga no egwĩthiĩ tondũ nĩ athomire whatever whatever, rĩu na njĩra nguhĩ arona gĩthomo gĩake aikara gũkũ nĩ gĩkũrĩra thĩ. Mũthuri aroiga ndeithie ndĩ na stress tondũ ndĩkĩmũthaithĩte agakĩrema arenda o gũthiĩ US. Ngwĩciria he maũndũ andũ aingĩ makoragwo mahenekete na makona atĩ hihi wathi kũrĩa ĩgũgĩthima bũrũri mau ma na nja nĩ ta ũrĩũnganagia ndora barabara. Na ngwĩciria mũirĩtu ũyũ ena meciria ta mau, ndathi kũu nguona mbeca nyingĩ mũno, na agekĩrĩa mbeca igũrũ rĩa kĩhiko. Ũyũ ũratuĩka nĩ arathiĩ na nĩ arega ũhoro wa mũthuri ũcio, ngwĩciria indirectly ageria kwa mũthuri atĩrĩrĩ, nĩ nogete, I want to go. Ndĩrenda ũthiĩ kwanjia maica merũ. Tondũ rĩu no igue nĩ heagwo mbeca na gakigwo wega. Indirectly ega mũthuri niĩ ndĩrenda gũthiĩ kwanjia maica merũ, nĩ nogete nĩ gũkũ na nĩ nogete nĩ kĩhiko. To mũndũ hete kĩhiko gĩake gĩtĩo rĩ, ona ũngĩrĩrwo kĩ nĩ ũkuga aca reke njikare, nĩ kaba tũrĩe thĩna na mũthuri wakwa na ciana. Ũyũ nĩ mũtumia ũtarahe priority kĩhiko, na nĩ wega mũthuri ũyũ ete aciari nĩguo ere mũtumia wake atĩrĩrĩ, rĩu ta njitambue uge atĩrĩrĩ, tondũ wathi kĩhiko nĩ gĩathira rĩ, niĩ nĩ wani release. Yeah, yeah. No ake tondu riu muthuri uyu turaigitwo muhoio na hihi uria ndirabanga ukanacoka. Yeah. Niguo mwire wega okorwo ni uguthie umenye ni wathie ureleasete. Nĩ kwĩ hĩndĩ mũndũ oragwo kĩũndũ kĩritũ. Wathiĩ ũndeketie atĩ tondũ nĩ wathiĩ na niĩ ndamenya kĩko gitũ gĩgathira hĩndĩ ĩrĩa ũkahaica ndege. Tondũ ndakwĩra ndũgathiĩ no igana ũgũthiĩ na tũtiũ gũthiĩ mĩaka igana ũgĩgakĩona wĩra na one mbeca icio na ndinaigana kũu nja nĩ kũũru nĩ kwega mũno kũrĩ andũ arĩa Ngai ahingũragĩra mĩeke ĩyo no ndũngĩgĩte mũciĩ kĩa hinya na ti thĩna wonete. Yeah. Ingĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ onake rĩu nĩatige kũgĩa na stress nĩahe mũtumia stress nĩamwĩre ũmenye atĩrĩ nyina wa ng'ani watua gũthiĩ ũkaruta nguo ciaku ciothe gũkũ ũkĩheria kĩrĩa gĩ gĩaku kinya certificate. Yes. Tondũ wathiĩ ndũgacoka ona rĩrĩa ũgacoka ndũgacoka gũkũ. Ĩyo nake mũthuri agĩe msimamo. Mũthuri akĩheo stress nĩkĩ na no ũhikanĩtie ta kĩrĩa ũhikĩtio. Ĩni nake agĩe na msimamo amwĩre okorwo nĩ watua nĩ ũgũthiĩ please nĩtũgũcora raini muthenya ucio nĩ ngagũteithia gũpaki indo ciaku tondũ wathiĩ mĩaka ĩrĩa ũgũthiĩ niĩ ndũkũnjiga mũhohio. Of course. Simple. Sure ngetekania nawe Pastor Jane. Nyena niĩ ũkĩnjiga mũhohio atĩa atĩ nĩ wathiĩ na majuu na kiugo kĩa Ngai kiuga majuu ma atĩrĩrĩ andũ kwanja na matiĩtĩkĩranĩtie nĩ korwo nĩ metĩkĩranĩtie nĩ wega ĩrĩa ĩtĩkĩranĩtie kĩrathimo. Yes. True. Yes. Na kiuga uigua ona kiugo kĩngĩ kiuga atĩrĩrĩ atumia andĩkagĩrai athuri anyu koguo gĩkorwo nĩ arega gwathĩka na nona ũũ ti kũmũgiria ũramũgiria gwĩka ũndũ mwega ũramwĩra atĩ tũtigũtigana. Yes. Na nĩ tuonete family nyingĩ ithiĩte ũguo matekũiguana ũgacoka ũkaigua atĩrĩ mĩrango nĩ yahingĩkire mũndũ ũcio nĩ arĩire thĩna tondũ hatiarĩ na kĩrathimo kuma mũciĩ na koguo ũguo erwo rĩ nĩ time ya atue matua. Yes. Either ũthiĩ kĩhiko gĩthire kana ũikare gũkũ twake. Sure. Nĩgetha agĩkuohora rĩ we akĩhaica ndege ũguo ũkorwo ndũgũkorwo ũgĩka ũndũ. Aca bwana Gatonya. Agĩkuohora. Aca. Okay. Aya ndacoka oro rĩngĩ na ndeto ĩno ya Super 5 na ndĩrenda gũtarĩria ũrĩa kũraikara. Super 5 nĩ gũcoka ĩcokete na gagĩcoka na kĩũndũ kĩnene gĩa gũtua we mũhotani. Ririkana mekaga draw thutha wa ndagĩka 10 na ũrĩa wĩkaga ũcagũraga namba ciaku ithano cia mũnyaka weka ũguo ũgetera 10 minutes only wahota gũkorwo wĩ mũhotani wa nginyagia ciringi 200,000 na hingo ciothe we wathaka Super 5 wĩna mĩeke ĩna ya kwĩhotana. Nĩ ndakwĩra ũngĩthaka Super 5 ũmũthĩ wage kũhotana namba icio ithano ciaku cia mũnyaka itikwamba kũra rũciũ nĩ makorwo na draw ya mũthenya mũgima na cingĩcoka ciume o rũciũ thĩinĩ wa draw we ũkahũrĩrwo maita 100. Gũthaka Super 5 ũthiaga harĩa ha M-Pesa ũgekĩra 299,555 account nĩ mwekĩra namba icio ithano ciaku cia mũnyaka ũgacoka ũkarũmanĩrĩria na kiugo kameme. Ririkana ũrathaka na ciringi kuma 20 nginyagia ciringi 1,000. We ũgethuthuria ũkamenya ũkwenda gũthaka na mbeca cigana. Ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ